thini wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Haleluya. Nĩndakena nĩ tondũ wa kũmuona. Nĩ gĩthomo kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ wa 2024, na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmũmenyerera, ona nĩ kũmenyerera, ona gũtũhe rĩera rĩega, ona ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria mega. Mwathani arogocwo, ona gũtũhonokia. Rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ũgũciria ũhoro wa rĩera rĩega, to rĩera rĩrĩa tũrahihia environment, ona tarĩu arĩa mekũrĩa gwĩtagwo Palestine na Iraq, kũu gũtirĩ na rĩera rĩega rĩa gũcemania, tondũ mũndũ ndangimanya, tondũ nĩ kũrarathanwo, nĩ kũraikio bomu, gũtirĩ na thayũ, na ona mũndũ akĩendaga gũthiĩ ngwatanĩro kana thiĩ gũcerera mũndũ ndangĩhota, nĩ tondũ ũrĩa gũtariĩ. No Ngai nĩatũtugĩte na wega wake, na wega no tuge atũhete ti tondũ nĩ tũrĩega, ona thayũ twĩ naguo ti tondũ nĩ tũĩ mũno, no nĩ tondũ wa tha ciake. Bwana asifiwe. Kũu mũthenya wa ũmũthĩ reke tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake, na nĩ tondũ nĩ wa hingo ciothe. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũhoya Ngai tũkambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ, na nĩ njũĩ nĩ gũtũrathima. Nĩ nyuma tũrora mũtambo-inĩ, Ngai mũrathima na mwĩke wega, ona nĩ mũkũrathimwo tũkĩrathimwo, tondũ Ngai akorwo handũ hothe andũ ake magomanĩte. Ngai mwega na mũtugi nĩ twakũgatha, nĩ twakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai, we wĩtagwo wagu na agu, nĩ tondũ Mwathani igũrũ rĩtanakorwo rĩho kana rĩtanombwo, we nĩwe ũtũire. Nĩ wega ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndũgatiganĩria andũ aku Ngai, nĩ ũtwaranaga nao Mwathani, ũkamamenyerera, ũkamagitĩra, ũkamarũĩrĩra, ningĩ Mwathani ũkamarĩithia, nĩ tondũ wĩ wĩtagwo mũrĩithi mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrĩithĩtie Mwathani, tũgũkona nginya mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ. Nĩ wega Mwathani, tondũ mwaka ũcio ũrathirire tũtinaũrĩkia nĩ tondũ wa hinya witũ, no nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhe mũthenya ũngĩ, nĩgetha tũge tũkũrahe ona tũkwambararie. Mahinda maya Mwathani tũngĩhoya nĩ atĩ ũtũtherie, ũtũkirĩrĩre mehia, kũrĩa guothe Mwathani ũngĩra tũtingĩarĩte, ũngĩtũihũrĩrie nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku Ngai. Ũngĩtũhe wega waku Mwathani, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa tũhete, ona ũtungata ũrĩa mũndũ ũhete o mũndũ Ngai. Reke tũkambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ Mwathani, ũgĩtũhe roho waku atũtongorie maũndũ marĩa tũkwaria, tũgĩthikĩrĩria, ona tũgĩkũinĩra, reke tũkũinĩre ta wĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga hingo ciothe tene na tene. Nĩ tũkũhoya Mwathani, ona kĩrathimo gĩaku Mwathani, ona kĩa Ngai Mũriũ, ona kĩa Roho Mũtheru gĩkorwo gĩ hamwe na ithuĩ na gĩtwarane hamwe na ithuĩ, nĩgetha maũndũ mamwe tũrĩkaga Mwathani mekwo kũringana na wendi waku, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũcokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũina rwĩmbo, nĩ tũkũina nyĩmbo igĩrĩ, rũmwe rwa kuuma kĩroho na rũrũ rũngĩ rwa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, na 456 nĩ rwa kĩroho nĩguo tũkambia narĩo. 456 Bwana asifiwe. 456 yeah. Kiroho kĩambĩrĩria kĩa maithori nĩ Mwathani warĩrire, ona gĩkuũ kĩa Lazaro Jesũ nĩ mũira wa theru. Mwathani ndũkanandige, tondũ ndũraga oyaga, gerirĩria gũgatonya methino gahurũke, wĩngũrũre mũkwahurũka, Mwathani waku nĩaroka, tiga guoya wa kũmenwo, ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka. Mwathani ndũkanandige, tondũ ndũraga oyaga, gerirĩria gũgatũra
tigio na makoyo ni tondu ni turatumuhoyaga itho haya tũkarĩkia rũgendo tutikanariganĩrwo ni haria tukorwo maitho maitu macuthĩrĩirie na ni muoyo. Bwana asifiwe. Ni tukuina rwĩmbo rũrũ rwa kuinĩra Ngai rugaga atĩ hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, na ni tũgũcoka tũhoe Ngai. Ni namba 12 tukuina na njĩra ya kũhoya ya mahoya ya worship kana kũhoya kana gũthathaiya Ngai. Ni njũĩ ni tũkũrathimwo nĩ Ngai. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro, ngatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera mũhonokia. Hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa. Mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha, niwe ndaga kwĩhokage na kwendage mĩthĩ yothe. Ngwĩiga moko-inĩ maku ngweterere mũhonokia. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo ũngenagia ngoro, nĩrĩo we ũmenyithagia atĩ wĩ hakuhĩ gũka. Nĩkĩo nĩyũaga ngathiĩ nyũmba-inĩ ya mũhonokia, ngatũngane nayo aku twetereire mũhonokia. Nĩkĩo mũndũ athiĩ mbere ya Ngai amwĩre ũndũ, nĩ tondũ tu nyũmba-inĩ ya Ngai mũtũrĩre mabataro mothe maku, maũndũ marĩa mothe maratũma wĩigue wĩna kĩeha mũmenyithie, nĩ tondũ nĩ akũrũmbũyagia. No kũrũmbũyagia, akarũmbũia ciana ciaku, akarũmbũia mũciĩ waku, mawĩra maku arũmbũyagia. Mwĩre maũndũ marĩa mothe ũraigua ta magĩkũguoyohia, ũmũtwarĩre mabataro mothe maku, ũmũrie maũndũ marĩa ũngĩenda kũmũria, nĩ tondũ nĩwe ithe witũ, nĩ tondũ we ndagarũrũkaga na nĩwe mũtugi, no ũtugi wake nĩ wa hingo ciothe, ona tha ciake nĩ cia mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwene hinya wothe, Mũrungu mwene hinya wothe na ndagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete mũkũri witũ, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, ũgatũma tũringe rũĩ rũrũ tũkaingĩra mwaka ũyũ tũrĩ naguo Ngai, nĩ tondũ tu wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wega waku. Mwathani nĩ tũrangĩrehe maũndũ maya mothe Mwathani magũmĩire andũ aku moko-inĩ maku, nĩgetha Mwathani ũngĩtuĩka wa kũmarũmbũiya, nĩ tondũ aya nĩ andũ aku Ngai, nawe wĩtagwo mũrĩithi ũrĩa mwega. Ũngĩthiĩ na mbere na kũmarora na maitho maku marĩ tha, ũngĩthiĩ na mbere na gũtũtirĩra gĩthithi, nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ. Ithe wa kĩrĩkanĩro, ririkana ndwari ici na andũ aku Ngai, ĩtĩkĩra kũmahonia Ngai. Ririkana mathĩna mena andũ aku Mwathani, mathĩna ma mbeca, ona mathĩna mangĩ Mwathani matigaine, ona angĩ nĩ maingatĩtwo kũrĩa maikaraga,
ona angĩ makanyariirwo nĩ andũ arĩa angĩ, na tondũ Mwathani nĩwe ũtũhooragĩria, ningĩ nĩwe ũtũgitagĩra, ona gũtũhe indo iria tũbataragĩrio cio. Etĩkĩra kũririkana andũ aku Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa maragwĩta ũkametĩka wĩ igũrũ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ona mangĩgwĩta Mwathani o harĩa marĩ, kana nĩ magwĩta na ũrimũ kana ũũgĩ, Mwathani nĩwe ithe witũ, na nĩtũĩ Mwathani ũtũĩ ona ũkamenya maũgũ maitũ. Etĩkĩra gũtũhingũrĩra matũ maku marĩ tha, nĩgetha tũĩ kũhoya Mwathani, mahoya maitũ magagũkinyĩrĩra, ona yoka Mwathani ũgatuĩka wa gũtũhingĩria, ti tondũ wa wega witũ, ona ti tondũ wa maũndũ mamwe twĩkĩte, no nĩ tondũ waku Ngai, ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ Mwathani nĩwatwĩtĩkĩririe gũkaga kũrĩ we, tũkĩhĩtũkĩra he Mwathani Jesũ, na nĩ twacokia ngatho. Metĩkĩra Mwathani gũtũrathima, ona gũtũtungatĩra, ona gũtwĩka wega, ona tũgĩthiĩ na mbere. Metĩkĩra ona kĩo tũkĩigua, ona maũndũ marĩa mothe tũngĩka, magongona tũngĩruta, mangĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Ngai. Ona kũrĩa guothe tũtindaga, reke ũtungata witũ Mwathani ũngĩtĩkĩrĩka nĩwe, nĩgetha mahinda maya mothe tũkarĩkia wĩra, o toguo tũkũinaga Mwathani, kana toguo tugire Mwathani ũtungata witũ ũgetĩkĩrĩka, nĩgetha Mwathani ũgatũhe mũcara wĩ mũgima. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Mahinda maya nĩ ngũria pastor oke nĩgetha agayane kĩheo kĩa Ngai, kĩheo kĩa Ngai kĩigana Ngai. Mwathani arogocwo, na nĩkĩo kĩombire thĩ, nĩ tondũ nĩkĩo Jesũ Kristo. Karibu sana pastor, oke agayane kĩheo kĩa Ngai. Hallelujah. Nĩ tũgũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona gũtũcemania haha mũthenya ũngĩ, ũyũ ũrĩguo mũthenya wa mbere wa mwaka ũyũ, na rĩu nĩ ũhoro mũnene mũno ũyũ wa ithuĩ gũkorwo nĩ twacemania, na nĩkĩo ndĩramenya wega Saitani no ende andũ maigue ta mekũnoga, na rĩu ũndũ wothe wambĩrĩirio nĩ Ngai ndũthiraga, na nĩkĩo tugaga atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩtirĩ hĩndĩ gĩgathira. Ngai no nginya atũteithie gũcũthagĩrĩria ihinda rĩrĩa Mwathani gĩthomo gĩkĩ kĩambĩrĩirio hena gĩtũmi kĩega kĩa Ngai. Amen. Mũini wa rwĩmbo thĩinĩ wa rwĩmbo rwa kĩroho thĩinĩ wa ibuku rĩa namba 132, no tũine rwĩmbo rũu gĩcoka kũgayana kiugo kĩrĩa Ngai ahete. 134. Ndorere na iruka cia andũ nĩ mũkwĩrwo mwĩrire, tondũ Jesũ nĩegũcoka, Roho akirie kwambata, nĩtũthikĩrĩrie Roho ũrĩa ekuga atwĩke guo, nake nĩagatũhe thũmbĩ kũrĩa kũrĩ ithe Ngai. Roho ekuga nĩekũgetha thabibũ iria njĩru, ciothe acirute mĩgũnda, coke acine mahuti, nĩtũthikĩrĩrie Roho ũrĩa ekuga atwĩke guo, nake nĩagatũhe thũmbĩ kũrĩa kũrĩ ithe Ngai. Inyuĩro-inĩ cia ndibei, ona njai iria ndũrũ, kũu nĩkuo Roho ekuga gũitĩrĩrio biriti, nĩtũthikĩrĩrie Roho ũrĩa ekuga atwĩke guo, nake nĩagatũhe kũrĩa kũrĩ ithe Ngai. Inyuĩ aruti a magongona na indo iria mũrutaga, na mĩthaiga Roho ekuga Jesũ ndagaciĩtĩka, nĩtũthikĩrĩrie Roho
uria kuga atwike guo nake niaga twethumbi kuria kuri ithe Ngai andu aria runa narieia na remi na tunyani magatwirwo ta Judasi na itwiro ri Akaini nituthikiririe Roho uria kuga atwike guo nake niaga twethumbi kuria kuri ithe Ngai onawe ndukaithe oya Ngai akuoere tondu Ngai ni muigua tha nake niegukuoera nituthikiririe Roho uria kuga atwike guo nake niaga twethumbi kuria kuri ithe Ngai kindu giothe kiri thi ino kimihumbu kiaragia gitekuinira Jesu ikahana nionake nituthikiririe Roho uria kuga atwike guo nake niaga twethumbi kuria kuri ithe nawe itiga guconoka ni andu Jesu ndagaconoka na niagae mundu kiria tuire amwitagia nituthikiririe Roho uria kuga atwike guo nake niaga twethumbi kuria kuri ithe Ngai inyua ruti amagongona na indo iria murutaga na mithaiga rowe kuga Jesu ndagaciitika nituthikiririe Roho uria kuga atwike guo nake niaga twethumbi kuria kuri ithe Ngai. Haleluya. Ngai witu ni mwega ati Roho aroiga andu othe na iruka cia andu nimekwirwo merire ni tondu Jesu akirie gucoka na nikio mahinda maya kiugo kiria tuguthoma turenda guthoma kiugo ni undu ni turamenya wega kwambiriria rucio ni gugakorwo kwi mahinda maitu ma kwihinga kana maria ma kwinyerekia maria tukoragwo namo o mwaka ma thiko 21 na nindiraiguaga ni he kihoto gia kwariria andu uhoro wa kwihinga na kiria gitumaga twihinge na nikio kiongo kia ndeto iria ndenda kwaria muthenya wa umuthi kiroria atiriri niki kana ni bata uriku kwihinga ri ni kwa bata munene muno thiini wa miturire itu kana niki ni bata uriku munene muno utumaga twihinge thiini wa muturire witu na ni tukwambiriria guthoma ibuku ria Johana 6 ibuku ria Johana 6 na tuguthoma kamuhari ka 63 kiugo kia Ngai kirauga atiriri Roho ri niguo wikanagira muoyo mwiri nduri uguni ndeto icio ndamuhe nicio roho na nicio muoyo na thiini wa guthoma kiugo kiu tucoe tunyitithanie na kiugo thiini wa Mathayo cingire tuguthoma tugithiangaga thiini wa Mathayo 24 thiini wa ibuku riu ria Mathayo 24 ni hindi ria Mwathani Jesu oririo kiuria ni arutwo na akiurio uhoro wa ihinda ria ithiriro ni atia gugakorwo kuhana kamwari ga 12 niko ndirenda tuigue kari ka maundu mamwe maria Mwathani Jesu aririe akiuga na tondu ucio
na tondu waganu ni ugakorwo uingihitio wendani wa andu aingi ni ukanyihio no uria ugukiririria nginya oithiriro ucio ni akahonoka. Baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ twakũgatha we wĩ igũrũ mũno, we ũtangĩgarũrũka na ũtarĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka. Mwathani ngĩthi kwaria kiugo gĩaku nĩ ndeneana harĩ we. Ndĩrahoya atĩ ciugo cia kanua gakwa mũthamaki ikorwo ciorotetwo nĩwe, ona iria ciothe ingĩaria kana ũrĩa ingiuga Mwathani, nĩ ndakũhoya wĩyoere ndeto icio na nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa gũcihũthĩra nĩgetha ituĩke cia gũtũteithia arĩa twĩ haha ona arĩa marathikĩrĩria marĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Mahinda maya tũkĩambĩrĩria kwĩhinga, nĩ tũkwenda tũmenye atĩ ũhoro wa kwĩhinga tũtũraga thĩ ĩno na nĩ thĩna, nĩ thĩ ya thĩna ona kana nĩ mbara, na hĩndĩ ĩrĩa tũrehinga mwaka ũyũ nĩ ndĩrenda andũ mamenye atĩ ũhoro wa kwĩhinga nĩ mwĩrĩ ũgũkorwo ũkĩrũa na roho, tondũ mwĩrĩ ndwendaga tũgakinya matu-inĩ, mwĩrĩ ndwendaga twathĩkĩre Ngai, mwĩrĩ ndwendaga, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana harĩa twambĩrĩirie atĩ mwĩrĩ ndũrĩ ũguni ona ũrĩkũ. Maũndũ marĩa mekuo ma kĩmwĩrĩ marĩa mothe twĩkaga matirĩ ũguni, na nĩkĩ gĩgũtũma makorwo matarĩ na ũguni? Mwĩrĩ ũyũ ona ũngĩũhe indo njega, ta rĩu njugaga ona ũngĩkorwo no ũrĩe wega mũno mũthĩ ũrĩe kĩrĩa gĩothe ũtũire wĩriragĩria, rũciũ mwĩrĩ ũyũ ndũkaririkana nĩ ũrarĩte, nĩ ũgagwĩtia irio. Ũngĩikara ũkene na ikeno nyingĩ mũno iria mũndũ angĩhota gũkorwo nacio rĩ, mũthenya ũrĩa ũtarĩkorwo na gĩkeno kĩu, marĩ ikeno iria ciothe ũrakenete mwĩrĩ ndũngĩririkana. Koguo mwĩrĩ ndũrĩ na kĩguni, na nĩkĩo twerwo atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa tũraheo nĩ Mwathani Jesũ rĩ nĩ ma roho. Haleluya, nĩ ma roho, na maũndũ macio nĩmo mena kĩguni. Na mũthenya ũmwe ũrĩa kũrĩtuĩka nĩ atĩ mahinda marĩa marĩkinya atĩ nĩ tũrĩkorwo tũrĩ andũ a gũtũrania na Mwathani tene na tene. Koguo tũima mwĩrĩ-inĩ ũyũ tũtoretie arĩa ithe witũ, na nĩkĩo ũraigua mũini wa rwĩmbo aina atĩ ndũrĩrĩ na iruka ciothe, akuga nĩaroiga atĩ nĩekũgetha magetha. Koguo rĩ, ithuothe tũthikĩrĩrie ũrĩa roho aroiga, na roho aroiga tondũ maya nĩ mahinda ma mũico rĩ, nĩkĩo gĩgũtũma ona kwĩhinga gwa ihinda ta rĩrĩ ũgakorwo na bata mũnene mũno ũhoro wa kwĩhinga. Na rĩu twaigua atĩ mwĩrĩ ndũrĩ kĩndũ ũteithagia, ta rĩu rĩrĩa tũkwĩhinga twambĩrĩria kwĩhinga rĩ, nĩ ũraiguaga mwĩrĩ waku ta ũraugĩrĩria ta ũroiga mbu. Ũroiga mbu nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ waku ũrenda kũheo kĩrĩa ũrenda kũrĩa, nĩkĩo gĩtũmaga mwĩrĩ ũkorwo na thĩna, ũkaugĩrĩria atĩ nĩ ũrenda kũrĩa na ndũkwenda kũhũta. Mwĩrĩ ndwendaga ũhoro wa gũthĩnĩka. Koguo ngoro citũ igũkorwo na haro na mwĩrĩ. No rĩu rĩ, he mũini ũngĩ wa rwĩmbo-inĩ rĩa akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndũraga mbara-inĩ ya mwĩrĩ ũyũ wakwa, na rĩa moĩ mbara ndiendaga itherũ, waga kũragwo nĩ ũkũragana, hoyaga Ngai ũtorie Saitani. Koguo rĩ, twĩ mũharo-inĩ ya mwĩrĩ ũyũ, na mwĩrĩ ũyũ rĩ, rĩrĩa yothe wĩ haro-inĩ ũmenyage nĩ ũkũragana kana nĩ ũkũragwo. Rĩu rĩ, haha nĩ ihoya rĩakwa atĩ tũrage mwĩrĩ ũtanakinya gũtũraga, tondũ wona twaga kũraga mwĩrĩ no nginya mwĩrĩ ũgatũnina. Na nĩkĩo kwĩhinga nĩkuo gũgũtũteithia kwagithia maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ bata, kũmagithia kĩene. Ũhoro wa kwĩhinga na kũhoya rĩ, nĩho ngoro citũ ciĩkĩragwo nĩ hinya, nĩho ngoro citũ iheagwo indo iria cibatairie nĩgetha ngoro citũ igĩe na hinya, ona nĩgetha tũkũre kĩroho. Na hau thĩinĩ wa kwĩhinga na kũhoya rĩ, nĩho tũragaga maũndũ ma mwĩrĩ tũkamagithia kĩene, na nginya tũgatigithũkanio na maũndũ
maria me guku thi hindi ya kwihinga utumaga uteithuranwo na maundu ma muhuro wa riua mugatuma uteithukane na maundu ma thino okorwo ni ta hindi onera mundu aikaraga ukaigua ndurona TV tondu uguo tiguo kuri riri ni ihinda ria kwinyerekia koguo ugakorwo we uhana to tigithukanitio na thi ugacoka thiini wa mahoya ukanyitithanio na Mwathani. Hallelujah. Koguo maundu ma kiroho nikio mundu wana thiini agiaga na hinya hindi iria kuri na kuhoya ona kwihinga. Mwathani Jesu agicokeria arutwo ake kiuria amomoritie ta twire ithiriro rigakorwo rihana atia ta twire ni maundu mariku tukona. Mwathani Jesu we mwenyewe akiuga ati undu umwe gugakorwo ni ati wendo wa andu aingi ni ugakorwo utariho gutigakorwo na wendo wa kwenda Ngai gutigakorwo na wendo wa kwenda na andu a Ngai tondu rekei ndimwire ari ithe witu na ario ithe witu angikorwo ndukwenda Ngai ona kunyenda nie ndungihota angikorwo ndukwenda Ngai ona kundekera riria ndakuhitiria ndungihota kundekera angikorwo ndukwenda Ngai ona cio roiga ni wendete na nikio mukiugo kia Ngai uraigua gikiuria uhoro waku wa kwenda Ngai uriendaga gwika maundu maria megukenia Ngai. Mwathani arogocwo na Mwathani angikorwo arenda nyendane ri na nikio aroiga atiriri angikorwo kwenda mundu endaga mundu uria muriganitie ucio wonaga na maithori ungienda Ngai uria utari wona atia no wendo wa Ngai tu ungituma nyende mundu utangiendeka no Ngai ungituma ndimwende na njira ya kumurekera maundu maria mundu ahiteirie. Koguo ni wendo wa kwenda Ngai. Koguo riria wendo wa mwako ndirahoya atiriri ati turotuika kanitha na ngiugo gutiroigo Ebeneza ndirotuika andu a Ngai a kanitha uria wendete Ngai na ngoro citu ciothe na ni undu wa kwenda Ngai na ngoro citu ciothe ri ni tukuhota kwenda andu a Ngai na ngoro citu ciothe. Mwathani arogocwo thiini wa ibuku ria Konitho 13 kamari ka 7 ri riaragia uhoro wa wendo na kiria Ngai arenda kuonania hau ni atiriri ni ati wendo nduremagwo. Mwathani arogocwo ona mugikuyu akiaria akiuga ati kana ona muthweri akiuga ati haria hena wendo ni hakoragwo njira. Koguo iko wina wendo wa gwika undu ucio ni ukuhota gwika aiko wina wendo wa kwenda mundu wa Ngai ona mundu aiko wenda ra kwenda we nduricokagia na uria we atarakwenda we ukumwenda tondu ni wendete Ngai. Na thiini wa horo wa kwendana ri ugakorwo uri horo munene muno tondu kiugo thiini wa ibuku ria kuguuririo na hau ni ngwenda tuthome thiini wa ibuku ria kuguuririo murango wa 2 kuguuririo murango wa 2 na kamuhari kemwe nginya 7 roiga ati andikira muraika wa kanitha wa uria uri Efeso atiri uguo niguo uria ugwete njata icio 7 na guoko kwa urio uria ucangacangaga gatagati-ini ka miti ĩyo 7 ya thahabu ya kuhangirwo matawa atiri ni njui ciiko ciaku ona wira waku murito ona ukiririria waku ona ngamenya ndungihota kuiguana na andu aria oru nao aria metuaga atumwo na tio ni wa maroririe ugikiona ni amaheni. Ungithoma thiini wa ibuku riu nginya hau ndakinyia ri no wicirie ona wa gatatu akoiga atiri na ningi wina ukiririria na ukeyumiriria ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga. Ungithoma ndeto cia kanitha icio kinyie hau ri ungithie kuha makanitha ucio kani mwegai ona ugai atiri ta wicirie ta Mwathani agiuka atwire atiriri nie ni ngenete ni undu wa maundu maria mwikaga ni mwendanaga ni muiguanagira tha ni muteithanagia ni mwikaga ciiko cia tha ona riria guoka mundu utari wa Ngai uria wituaga ni wa Ngai na tiwe munabii ri ni muri roho wa gukurana ni mumumenyaga. Koguo ni ngenete tungitigira kanitha ucio hau ona mundu wothe no ende gwitanio na kanitha ucio
na mundu othe no ecirie kanitha ucio ri niguo wendete Ngai muno na gutire kanitha ungi ungikorwo hana taguo no ta thikiriria ura mwathani aroiga thiini wa Kamuharikainya undu ngugucukira no atiriri ati ni watigire guikara na wendani uria wari naguo mbere no kiririkane kou umite ukagwa werire ucoke gwikaga maundu macio ma mbere na waga uguo ninguka kuriwe thengie muti waku wa tawa handu haguo wakiaga kwirira. Mwathani akacotheriria akiaria akiuga andu aya ri ni andu mekite wega no geciria atiriri mundu no akiuga atiriri mwathani wega ucio wothe njikite ri wakiaga kuririkana wakiuga ni uguka unjehererie kai ona mwathani utakionaga ati no kaundu kanini anekwa kuona mundu ona mwini wa rwimbo raina akauga atiriri ati ndeiraga ni tunini ati tatu ndoragia ithina mane tuo twanjerekeria mwakini woi ngogikate atondu riu ni ndatigwo na ni uria weiraga ati ni ngatongoria ndoi ni murata wakwa ndamenya thina ndanona ngigerekania na Jesu na riu ndathie kwa ngoma woi ngogikate atondu riu ni ndatigwo na ni uria weiraga ati ni ngatongoria ati ndeiraga tutu ni tunini. Mwathani aroiga thutha wa gwika maria mothe twikite aroiga atiriri uhoro wa kwaga wendo uria wa tene ni ugutuma mwathani oke na twehererie muti wa gucuria tawa na kiugo kia Ngai thiini wa Thaburi kirauga atiriri ati muti wa ati thiini wa Thaburi 119 na Kamwari gagiana na 5 ati tawa wa mwathani ni tawa kiugo giaku nikio tawa wa maguru makwa kwoguo ri wehererio tawa ri urigeragira nduma-ini ndirenda kuga atia ati uhoro wa gwihinga kuria irio kwa mwaka uyu ri ni Ngai atuthuthurie tondu kwihinga ni gutumaga tukuhaniririe na Ngai ugatuma ume kuria urathiite uthikiririe Ngai nayo ngwataniro yaku na Ngai igacoka gutuika ya kuruma. Kwoguo ri tukihinga mwathani arenda kwihinga kwa ihinda riri mwathani akie mwaki uria warikitie gukorwo urikitie kuhora wa wendo na wona mwathani akia mwaki ucio ni tukwenda Ngai gukira mbere ni tukwenda Ngai na ngwataniro ni tukwenda Ngai na ari ithe witu turikaga maundu ti tondu wa kuhatiririo turikaga maundu ti tondu ni turerwo no turikaga maundu ni undu ni twendete Ngai. Mwathani arogocwo. Riu kwoguo mwathani ihinda riri ria kwihinga guku ni ngwenda tumenye atiriri ati ona korwo andu ni manoiga ati gutiikirirwo watho no mwaka andu mehinge gutire na watho no riri mwathani akirutana thiini wa ibuku ria Mathayo ri thiini wa Mathayo 6 na Kamwari 16 ri Jesu akiaria akiuga ati ambiririe na kuga atiriri hindi iria murehinga kana ria murehinga kuria irio na kuhoya ti kuga ati akorwo ni mukehinga. Kwoguo mwathani ndatagirira ati andu ni kwihinga ati no gukorwo ni mukehinga. It is when hindi iria urehinga na kuhoya oguo ni kuonania atiriri urutani wa mwathani Jesu kwihinga kuria irio ri ti kaundu kiaragwo ati no atiringi no wike kana wage gwika ucio wagwo ni gukorwo uri mutugo wa unduire wa mukristiano. Mwathani arogocwo ati horo wa kwihinga na ti kuringiririo ona ni uricũthagio kuria enire turehinga mwathani akumio ona we wiki ukoiga atiriri na kiumia giki ni ngwihinga ni ngwenda kwaria na mwathani. Undu uria umwe wa mbere kwihinga gwikaga ni gukuharagiriria wira uria ungikorwo Ngai akienda kuruta nawe.
wĩra ũrĩa Ngai angĩenda kũruta kũgerera kũrĩ we ihinda rĩrĩ rĩa kwĩhinga, Mwathani nĩ egũgũteithia atĩ maũndũ marĩa we ũracaria kana ũtaramenya ũngĩtungata Ngai atĩa, kana nĩkĩ wĩtĩirwo nĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩrĩo Mwathani angĩhota gũkũhingũrĩra na gũkuonia. Na mũndũ warĩa watuonirie ũrĩa kwĩhingagwo nĩ mũndũ atanambĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai agũtũmĩte rĩ, nĩ Mwathani Jesũ mũrũ wa Ngai we mwenyewe. Thĩinĩ wa Mathayo 4:1-17 na Mariko 1:12 na Luka 4:1, maũndũ macio mothe maratuonia atĩ Jesũ athire matukũ 40 kũhoya werũ-inĩ atanambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa Mwathani amũtũmĩte kũruta. Thĩinĩ wa Atũmwo, ibuku rĩa Atũmwo 14, mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ na Baranaba mahoyagĩra athuri a kanitha, ona kwamũra athuri a kanitha, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nĩ kũhoya mahoire na makĩhinga matananeana athuri acio. Kuoguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ mbere itũ rĩ, gũtirĩ maũndũ mekaga mahoya matarĩ ho. Kuoguo mahoya ma kwĩhinga nĩ ma bata mũno. Na nĩkĩo Jesũ onaririe akiuga atĩ ngoma imwe ta ici itithiaga na ũndũ ũngĩ tiga kũhoya na kwĩhinga. Kuoguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kwĩ ngoma itũraga itũnyũrũragia na itũraga itũthekagĩrĩra, no igũrũ rĩa kwĩhoya na kũhinga ngoma icio nĩ igũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũndũ ũngĩ naguo kwĩhinga gwĩkaga nĩ gũtũmaga ona Ngai akũhingũre kuona mathĩna marĩa me mũhuro wa riũa. Ngai akahingũra maitho maku agakuonia mawaganu marĩa mekuo. Ngai akahingũra agakuonia kũrĩa ngoma citũraga cienjeire. Nĩ ũĩ kwĩ ngoma cia kĩmerera itũraga cienjeire. He mũndũ wetagwo Derek wahunjirie hĩndĩ makiuga atĩrĩrĩ, akiuga rĩrĩa ahunjagia rĩ, mũtumia oka kũhoerwo rĩ, ambĩrĩrie kwaria na thauti ya mũndũrũme, na mũtumia ũcio thauti ĩyo yoigaga atĩrĩrĩ, gũkũ we ndũngĩnyingata tondũ twandĩkirwo wĩra gũkũ mĩaka 200 mathiru. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtũingata gũkũ. Nake agĩkĩmĩra nĩ gũkĩingata tondũ rĩrĩ, ndĩna ũrĩa wĩna hinya gũgũkĩra, Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kuonania no gũkorwo kwĩ ngoma itũrĩrĩire iroiga gũkũ nĩ twaheirwo wĩra, tondũ tũtiũĩ acũcũ wa macũcũ na guka wa maguka magongona marĩa marutaga, na magongona macio tũtingĩmenya mĩri ĩrĩa marikĩrire thĩinĩ wayo. Na rĩu ũhoro wa kwĩhinga na kũhoya rĩ, hau nĩho ngoma itu icio itathiaga na ũndũ wa ũndũ ũngĩ, igũthiĩ nĩ ũndũ wa kwĩhinga ona kũhoya. Ũhoro wa kwĩhinga ũndũ wa kana nĩ atĩ nĩ gũtũmaga Ngai hau gugĩte ũhoro wa kwĩhinga nĩ gũtũmaga tuonio maũndũ marĩa mahithĩku rĩ, kana tũkahota kũhera mehia marĩa mekirwo tene. Kiugo nĩ kĩu, tũkahota kũhera mehia ma andũ angĩ mekirwo tene, tondũ Mwathani nĩ akũguũrĩria. Na Mwathani akũguũrĩria rĩ, githĩ ndũgũkĩhera? Tondũ nĩkĩo Nehemia 1 rĩrĩa amenyire, aiguire ihoru, amenya atĩ itũũra rĩa Jerusalemu rũthingo nĩ rwakũku. Na rĩu koguo andũ rũthingo rwakũkĩte rĩ, matigĩtwo makĩng'eũ, matigĩtwo marekereirio, nĩ arekererie kũraingĩra kĩndũ o gĩothe. Na nĩkĩo mũndũ wa Ngai rĩrĩa wĩhingĩte ũkaigua ngoro ya Ngai, ũkamenya ngoro ya Ngai kĩrĩa kĩramĩcaia. Rĩu ngoro ya Ngai kĩrĩa kĩramĩcaia nawe gĩgagũcaia nĩgetha ũkahota kũhoya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ rĩrĩa tũrehinga na kũhoya, nĩ tũcaragia ũhoro wa ũgitĩri ona ũkũũri kuma kwĩ Ngai. Ũhoro wa gũkũũrwo na kũgitĩrwo nĩ Mwathani nĩ ũndũ Ezra mahinda marĩa mabataire gũthiĩ kana rĩrĩa macokaga Jerusalemu marĩ na mairũ 900 mathiaga na magũrũ. Na akĩmenya kũndũ kũu nĩ kwarĩ na thĩna, nĩ kwarĩ na nyamũ, nĩ kwarĩ na thũ, na koguo nĩ amenyaga matingĩhota gũthiĩ marĩ oiki. Akĩra andũ no nginya twĩhinge na tũhoe. Koguo kwĩna hitho, na ihinda rĩrĩ gũthũkĩte mũno rĩ, ihinda rĩrĩ gũtamenyekaga nĩ atĩa gũgũikara rĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arĩtũgitagĩra na Ngai nĩ egũtũkũũra maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩũkaga ona mĩrimũ ya ing'ũki.
nĩ arĩtũgitagĩra kuma kũrĩ mo, ona gũtũkũra nĩ egũtũkũra. Mwathani arogocwo. Mahinda harĩa hangĩ nĩ atĩ okorwo nĩ rĩrĩa twĩhingĩte, Mwathani nĩ atũteithagia gũthuthuria ngoro citũ na meciria maitũ, tondũ tũngĩ mĩrigi ũtũraga wĩkaga na ndũmenyaga nĩ mehia, tondũ tũngĩ ũtũraga wĩkaga na ndwĩciragia nĩ tũrarakaria Ngai. Ngai agakũguũrĩria ihinda rĩrĩ rĩa kwĩhinga. Akũguũrĩria rĩ, ũkahota kũherana roho na ma. Waherana roho na marĩ, ũkarekerwo. Nakuo kũrĩa guothe ngoma igũcũthagĩrĩria atĩ nĩ ikũnina. Nĩ ũraririkana kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ngakorwo ngĩenda kũnina itũũra nĩ Jehova Ngai ũroiga rĩ, kũngĩkagĩa mũndũ ũkarũgama ithenya-inĩ, ndikae kũnina itũũra rĩu, ndikarĩnina. Na nĩkĩo mahinda marĩa Jona rĩrĩa atũmirwo Nineve, Jona athiĩ mera no thikũ ithatũ na itũũra rĩrĩ nĩ rĩkũninwo. Nĩ ũĩ ũhoro wa kwĩrwo Mwathani nĩ atuĩte itua rĩa kũninana ti ũndũ wa gũtheka, tondũ Ngai ndagarũrũkaga. No ta cũthĩrĩria wone hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Nineve erire andũ ake othe mokĩre, nginya ng'ombe nginya mahiũ ma gũtirĩ kĩndũ kĩarĩire, akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa, nĩ kũhoya tũkũhoya, nĩ gũcaria tũgũcaria ũthiũ wa Ngai na ahota gũtũiguĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jona 3:10 atĩ nake Mwathani rĩrĩa onire ũrĩa andũ aya merira na ũrĩa magarũrũka matigana na waganu wao na mamũcokerera, atĩ Jehova Ngai akĩricũkwo. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ngai no tũtũme ericũkwo. Ũndũ egwĩkaga ũru, kana nĩ gwanyu mũciĩ, kana nĩ Amerika, kana nĩ Kenya, kana nĩ kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhoera, ũndũ egũthugundĩte gwĩka ũru, ihinda rĩrĩ rĩa kũhoya na kwĩhinga, no tũtũme Ngai agarũrũke na aringwo nĩ tha. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kwĩhinga nĩ ũrehaga ũtoria. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges rĩtagwo atĩa, Waamuzi, atirĩrĩri bũrũri, thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 20 na kamwari ka 26, Israeli hĩndĩ ĩmwe nĩ marũaga na andũ a mũhĩrĩga wa Benjamini, na makĩhũrwo mũno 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 mũno, makĩũragwo andũ 40,000 handũ ha thikũ 2, moragĩirwo andũ a mbara andũ 40,000. Na andũ acio magĩthiĩ Bethieli, magĩthiĩ makĩrĩrĩra Ngai, makĩhoya na makĩmũthaitha mũthenya wothe, gũtirĩ kĩndũ marĩire, makĩhinga kũrĩa irio. No mũthenya ũyũ ũngĩ Ngai akĩrekereria ũhotani. Koguo kwĩ maũndũ matũrĩte matũtũrĩrĩire marĩ thũ citũ, mangĩ mahana mabenjamini macio matũrũrĩrĩire magĩtũnyũrũragia, matũrĩte makiuga ndũngĩhĩtũka. No Ngai aroiga atĩ thutha wa kwĩhinga na kũhoya, Ngai akĩrekereria ũhotani. Na ithuĩ nĩ tũramenya wega Ngai witũ nĩ ekũrekereria ũhotani. Ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, na nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, atĩ mahinda marĩa tũratema mũtĩ kana rĩrĩa tũrakũra na mĩri, tondũ angĩkorwo ndũkwenda mũtĩ ũgakũra, ndũngĩtinĩrĩria haha igũrũ. Wati ũngĩtema mũtĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ gĩthuki ona gĩgĩteme no gĩthundũkaga. Kĩanungĩrĩra tĩri na kwagĩa mbura no gĩthundũkaga. No kĩrĩa kĩngĩgiria gĩgathundũka rĩngĩ no twenjerire mĩri. Mwathani arogocwo. Twenjere mĩri, na mĩri ĩngĩ ndĩranunga wega, ĩranunga ũru mũno. Gwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũringi ũyũ nungaga ũru ta wa mũtĩ wa mũgaa. Na mũtĩ wa mũgaa-rĩ, ndamenyire kũndũ ndathiaga kũruta wĩra on behalf ya mami witũ kũndũ athũkũmaga. Na rĩrĩa twenjagĩra mũtĩ ũcio-rĩ, niĩ ndarĩrĩire gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, tondũ ndaiguire mũrukĩ ũcio kaigua to gũkũraga. Na ndwehera hau, tondũ no nginya ũrĩkie gĩthimi. Mũgĩthimĩirwo mĩtĩ, mũthimĩirwo mĩtĩ ĩrĩa mũgũkũra. Na to mũrĩ atatũ-rĩ, athuri acio marĩ a kanitha merĩtwo nĩ mami makorwo me hamwe na niĩ nĩgetha tũhote gũkũra mĩtĩ, tondũ ndĩkĩrĩ o mwana. No nĩ ndeciria ũhoro wa mũgaa ũcio mũno.
ngiona atiriri mami aturaga nungagirirwo ni muga ucio akigeria gukura miti iyo na no magiriria nginya ritinia ngiuga mwathani riria nganeneha mami ndagacoka kwandikwo mawira ta maya magukura miti ngiuga uguo ndenda kuga atia muga ucio ri ungikunungirira wehere ri ndukone nie ndoragia ni ingiinukite njuge ona muga ucio ni warema gukurika tondu uraigwa nginya to gutahika na muti ucio no nginya mukure nginya ume no ngiurota na kura umenye muti ucio no ukumiriria ringi kwoguo ri no nginya twenjere nginya turiki uguo ni kuga atia ati ona twahoya rita riri na korwo muti ndugwite ri mwathani arogocwo to tutikurwo ni hinya no tuguthie na mbere nginya tu make sure ati githuki kiu ni twakura na meri na twambararia githuki kiu na iguru niguo meri ume nigetha muti ucio ndukana kure ringi. Hallelujah. Thĩinĩ wa kũhoya na kwĩhinga nĩho tuhotaga kũgoca Ngai na no ũhote kũgoca Ngai non-stop nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ o marĩa mothe mariũkaga niĩ no ndĩkoragwo ho ngĩgoca Mwathani okorwo nĩ mathĩna moka niĩ ndĩ o harĩa ngĩgoca Mwathani na rĩrĩa nĩguo mũndũ gũtongoragia gĩthomo igire ũhoro wa gũthiĩ ona akorwo nĩ tũrathua ndaririkana harĩ my sister umwe na mwanake wa maini makiuga atiriri mainire atiriri kana nĩ gũkuruma gũthiĩ na magũrũ kana nĩ kũmbũka matu-inĩ no gũthiĩ kwoguo nĩ kuonania atiriri gũtirĩ ũndũ ũrĩũka ũgirie njĩke wendo wa Ngai kana nĩ gũkuruma kana nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na magũrũ kana toguo Wanjikũ aroigire nĩ gũthiĩ ũgĩthuaga atĩ nĩ ũgwĩka kwenda kwa Ngai. Mwathani arogocwo na horo ucio wa kugoca Ngai nginya rĩrĩa Mwathani one ta ririkanai mũtumia ũrĩa wetagwo Ana rĩ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩrĩrĩ Luka 2 atĩ mũtumia ũyũ kamũhari ka 37 mũtumia ũyũ atũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩgetha kuonia Ngai nĩ aramwenda atũraga ahoyaga na ehingaga kũrĩa irio nginya muthenya ũmwe mũtumia ũyũ akĩonera mũhonokia akĩigua nĩ akinya handũ eyonera ũrĩa Ngai atũrĩte oigaga maũndũ marĩa meriragĩrio gũkonwo nĩ andũ Ngai akĩmuonia mũtumia ũcio nĩ gũtũra enyihagĩria Ngai na mũthaithaga kwoguo na ithuĩ twatũrĩra Ngai twatũra harĩ we Ngai witũ no egũtuonekanĩra na nĩkĩo gũtarĩ hĩndĩ tutakona ũthamaki wa Ngai na nĩ tondũ tũgũtũra tũhoyaga Ngai tũgũtũra tũmũgocaga rĩrĩa kwagĩa na mathĩna ũkaga gũcũthĩrĩria mathĩna nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ kwĩhinga gũtũmaga ũkuhĩrĩrie Ngai mũno atĩ ona maũndũ maya mangĩarĩ ithe witũ maroka secondary akorwo nĩ mathĩna ũkaina ta Wanjirũ wa GP atĩ irema ici nĩcigũcitagarara ngatungatĩre Mwathani utiramakania andũ maranyona ndena irema no irema ingĩ na ndũngĩhota kũhitha irema ingĩ na andũ marakuona magagũthekerera nĩ irema icio no na ciĩho icio cia mũtũrĩre atĩ niĩ ndatua atĩrĩrĩ ngũciagarara na no ngũgoca Mwathani ngũciagarara na no ngũnenehia Ngai kwoguo rĩ kwĩhinga gũtũmaga ũkuhĩrĩrie Ngai na njĩra ĩyo atĩ ona ndũramaka nĩ ũrĩa andũ arĩa angĩ marakuna ndũramaka nĩ ũrĩa moigaga we ũrĩire he Ngai. Mwathani arogocwo twĩna ndagĩka 10 cia kũrĩa gĩathĩ tũkĩambĩrĩria kũrĩa gĩathĩ tũkĩambĩrĩria kwĩhinga arĩa ithe witũ na ariũ ithe witũ ithuĩ twĩ gũkũ bũrũri ũyũ ũkoragwo kũngĩ mawĩra maritũ ũkoragwo na heho na kwoguo rĩ twĩhingaga tũkoiga tũkwĩhinga Danieli tũkwĩhinga atĩ nĩ tũkũrĩa maboga na reke ngwĩre andũ amwe nĩ mamenyaga kwĩhinga rĩngĩ kũrĩa indo ciothe ti ũndũ mũhũthũ ti ũndũ mũhũthũ rĩguo ũrũcio ũgathiĩ gũcemania nginya na mũndũ mũteregaine akwĩre haiya na nĩ ndakũgũrĩra kanyama thikũ 21 ũgakora ugaga
kana ko nĩ ta ithuĩ ũkũrugĩra andũ arĩa angĩ magaciũndũtha magokaigua ikinunga akorwo we ikaraga gwaku wĩ wiki wĩna mũnyaka no akorwo we wĩ nyũmba ũrarugĩra andũ makaiguaga nyama ikinunga ũkaigua nyama ikinunga na ndũkũrĩa githĩ ti tondũ wa kwenda Ngai nake Ngai akoiga nĩ acũthĩrĩrie matu-inĩ ona kwĩnyihia kũu ona kwĩyaga kũu ona kwĩima kũu nake ndangĩkĩgirĩrĩria gũgũteithia Ngai tũrũgame. Hallelujah. Tũkũrĩa gĩathĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ngenio mũno nĩ gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ gĩathĩ kĩna mũthenya wa ũtũrambĩrĩria koguo twambĩrĩria na kũririkana ciĩga cia mwĩrĩ wa Jesũ iria ciahũrirwo iboko 39 irĩ njaga atĩ tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ tũraciru kana tũrambĩrĩria mahoya maya twĩna mwathani ũrĩa watoririe mothe Calvary. Hallelujah. Mũrũ wa ithe witũ Pastor Kĩgũrũ nĩ ekũhoera gĩathĩ nĩgetha tũrĩe gĩathĩ gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩngĩ koguo nakwa uma gũkũ rũcinĩ no ũkũrĩa rĩngĩ tondũ nĩ woka gĩthomo kĩngĩ. Ngai mũtugi ithe wa mwathani Jesũ Kristo nĩ twakũgatha nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mena hau nĩ ũmũthĩ ona arĩa angĩ matũrora mĩtambo-inĩ kũu hwaĩ-inĩ tugakũgatha nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai nĩ wega nĩ tondũ hĩndĩ watũra gũkũ thĩ nĩ wathire na ũgĩcemania na arutwo aku mwathani na hĩndĩ ĩrĩa wathire na ũkĩmahe mũgate mwathani hĩndĩ wathire ũkĩbreak mũgate nĩ wamerire ũcio nĩ mwĩrĩ waku Ngai na ũkĩmera atĩ mekage ũguo nĩ gĩtũ akũririkana gĩkuũ ona mĩtũrĩre ũkahũrwo nĩgetha makona muoyo mahinda maya nĩ twaririkana mwathani igongona rĩrĩa warutire rĩmwe na rĩa kũigana nĩgetha tũiguithanio na ithe witũ na mahinda maya nĩ tũrarĩa mũgate ũyũ ona tũkanyua ndibei ĩno mwathani nĩ tondũ wa kũririkana maũndũ macio wekire igongona rĩu warutire Ngai nĩgetha tũiguithanio hamwe nawe tũkĩrĩa mwathani indo ici nĩ twacirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mwana na Roho Mũtheru. Amen. Amen. O mũndũ no oe gĩathĩ. Ndamũthaitha mathuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetuĩragia ndamũthaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ mwaririkana mwathe Ngai arĩo na Jesũ na Roho na araika ndamũthaitha athuri na atumia anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ atĩ mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage na rĩu twarĩa mũgate ũyũ tũkĩririkana mwĩrĩ wa Jesũ na mĩhoko iria ahũrirwo 39 irĩ njaga twa ũrĩa tũkĩririkana gĩkuũ kĩa ruo kĩrĩa akuire nĩ ũndũ witũ na twa ũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa Roho Mũtheru mwĩrĩ wa Jesũ. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa ĩkagai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwathani
o nginya hindi iria agoka. Mwathani ni tukunyua gikombe giki tukiumbura uhoro wa gikuo giaku Mwathani Jesu nginya riria ugoka. Ino niyo thakame ya kirikaniro kiria kieru iria roiga turia gwitikirika, iria roiga tutigitorio ringi, iria roiga ni undu wa thakame ino nikio tuhagirwo mehia, ni undu wa thakame ino nikio maritwa maitu mandikitwo ibuku-ini ria muoyo, ni undu wa thakame ino turi makiria ya atoria, na riu twamenyua thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru. Thakame ya Jesu. Mwathani ni thengio ni undu wa andu aku muthenya uyu. Ni ndamaneana moko-ini maku Ngai wa Israeli. Awa muthingu otoria uraguuriria arutwo eri magithie mau. Awa muthingu urameguuriria na marakumenya na mararemwo ni gukoma. Ona maracoka na thutha makiugaga uria we ati wi muoyo. Ni ndahoya to ni twaria mugate na twanyua gikombe giki Mwathani. Ate kwehinga guku kwa mwaka uyu Ngai ni gukugia na uguorio munene Mwathani. Ni uguthii na mbere ugituonekanagira Ngai wakwa. Ni ugwika magegania na nigetha andu othe mamenye we Ngai, mamenye ciugo ciaku ni cia ma muthamaki wa muoyo. Giteithia umwe witu Ngai wa Israeli. Ona ri othe matwirorera raini-ini Ngai wakwa, reke Ngai witu kuigua kwao gumekire hinya Baba, kumahe muoyo Ngai wa Israeli, na mamaguoya maria marehagwo ni ngoma ati matingihota kwihinga nimo ndiraruma na ngakararia thiini wa ritwa ria Jesu, na ngoiga atiriri Mwathani, thutha wa kwihinga guku ni tugoka haha ringi Baba, tuge ni wega Ngai ni undu wa maria wikite. Twacokia ngatho na twakurathima ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani rogocio ni tuigua kiugo kia Ngai na ni tugucoka tuheane iheo citu na ni tugwitikia Ngai. Bwana asifiwe. Ni tukoragwo na njira nyingi muno cia kuheana na ni twandikite hau WhatsApp-ini itu. Ungenda kuheana cash app no wandike $1 EGW2 na institution tukinyirira. Ikono nda kuheana na mutambo wa PayPal ni paypal.me/Ebenezer77. Koguo gia kurathime na gwike wega utuite ni kuheana na mundu heanaga ni tondu nirete wira wa Ngai, nyendete utungata wa Ngai, nietikanitie no tungata ucio urarutwo hau araheana. Na ona iko na ceki no wandike Ebenezer Grace Worship Center na wikire ceki yo bahasha no mitume kana ukene ukaya kanitha-ini no gituma na fodita no wandike Ebenezer Grace Worship Center 9118 Brea Road, Baltimore, Maryland 21236. Na Ngai uheanaga no rirathimanaga uria mwene wira ni ikurathimaga. Tukuina rwimbo 259 259 ati witikie Ngai utigane na thina. Bwana asifiwe. Kuguo na tukianjiriria uhoro wa kuihinga na kuhoya ona tukirora mwaka uyu na maundu maya tureciria gwika kana tuthugundite gwika kana tubangite. Twitikie Ngai tutigane na ki na thina. Twitikie ati Ngai ni gutuhe mwega wa mwiri. Twitikie ati Ngai ni gutuhe riera riega. Bwana asifiwe. Tutie gwitanga mana maundu maya mothe magiko makiriho ni cio muru magutuguoyohia, tondu Saitani ndawiga atia tugie na guoya na ni kihoro wa kwa gwitiga ni kwaga gwika utwine gukorwo twina guoya. Turego ni kiugo kia Ngai tigai gwitigira maita 365 niguo andu aria maroraga Biblia maigaga ati ciugo icio cia kuga tiga gwitigira cicokeretwo ni Biblia-ini maita maigana 100 macio ma 20 na ikio. Uguo namenye kuga atia o muthenya tiga gwitigira na witikie Ngai. Na gwitigira ukaga ni tondu wa kwa gwitikia. Reke twine rwimbo tukihana gio citu niga tutihite. Itikia Ngai utigane na thina, niari kuonagia maundu mega, akwehererie mothe maria moru, ugie na igai ni undu wa Jesu. Itikia Ngai
ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhokewe, ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ othe matoĩ maigue mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani, ime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhokewe, ĩtĩkia Ngai na nĩũrĩmenyaga, wetĩkia Ngai nĩũkahonoka, othe makuĩte nĩmakariũka, na ũrĩa ũgwĩte nĩakarũgama, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhokewe, ĩtĩkia Ngai nĩguo ũtheri waku, ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ, ũhotete maũndũ mothe ma thĩ, ũkahurũke hamwe na Jesũ, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhokewe. Ngai wega nĩtũcokie ngatho nĩ tondũ wa andũ aya aku Ngai, noguo meheana na maruta imwe wa indo iria mahete, macirehe kĩongo-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ nĩmakwendete na nĩ tondũ nĩmetĩkanĩtie na wĩra ũrĩa ũrutagwo kana ũtungata ũrĩa ũkoragwo kĩongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Ũromarathima Jehova nĩ tondũ nĩwe ũrathimanaga, ũrathima indo ici ciarehwo Ngai, na ũratũma cirute wĩra ũrĩa Mwathani ciathĩrĩirio cirute, na indo iria Mwathani ciatigara mĩhuko-inĩ ya andũ aku Ngai, citigũitangwo, no nĩcikũrutithio wĩra ũrĩa Mwathani wĩna umithio na wĩra ũrĩa Mwathani wagĩrĩire, na gũtirĩ na ũmwe wa andũ aya aku Ngai mekuona ũru, nĩ tondũ Mwathani nĩũkũmarĩithia na mamenyerere na ũmagitĩre, ona mĩciĩ yao na ciana ciao, athuri ao, ona arĩa maciarĩirwo nao Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtwarana hamwe nao, na ũtũme ũthiũ waku Mwathani ũmarĩre, kĩrĩa gĩothe Mwathani mangĩhutĩra gĩgĩtuĩka gĩa kũrathimwo, reke Mwathani wega na ũtugi waku Mwathani ingĩtuĩka cia kũmarũmĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Mwathani maruta. Ĩtĩkĩra Mwathani ona arĩa matarĩ, tondũ nĩwe ũheanaga Mwathani, ũmaririkane na ũmahe kĩrĩa gĩothe mabatarĩtio, arĩa matarĩ na ũũgĩ mahe ũũgĩ, arĩa matarĩ na wĩra Mwathani mahe wĩra, arĩa matarĩ na hinya mahe hinya, nĩgetha mahote kwĩyumagaria na gwĩcarĩria, nĩgetha Mwathani mahote kũgocithagia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ciĩko ciao iria mareka Ngai. Nĩ tondũ Mwathani watwĩrire atĩrĩrĩ kiugo-inĩ gĩaku atĩ tũtigakombaga no nĩtũgakombanagĩra, na nĩtwĩraga atĩrĩrĩ Ngai, atĩ andũ arĩa makomberwo matuĩkaga ngombo cia andũ arĩa mamakombera. Reke andũ aya matikanakombe, matikanatuĩke ngombo rĩngĩ, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩo gĩaku. Marathime twahoya na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twanacokia ngatho. Amen. Rĩu nĩtũkũrĩkia na tũkũrĩkia na kĩrathimo, reke tuge ciugo cia kĩrathimo. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩe na hingo ciothe tene na tene. Amen. Mũthiĩ na mũtungatĩre Jehova. Amen. Aya, wanjikũ kuga nĩ ũthire.